muthenya uria Paul anyitirwo na agitwarwo Roma nigetha agacirithio memeri-ini gukiga kihuhukanio kinene muno na meri yawe kihurwo na makombe ma mai from all sides almost gutoferera ni kuga go sink hakuhi meri yo sink na kora wari munene wa thigari no menye hindio Paulo ni muohe na aria angi maohetwo na to mari afungwa ingi matwaragwo Roma magacire magikorwo haria mari ohehe thigari iria cia marangirite mari ohe unyite kiugo kiu mari ohe ndie kana wanyito na ndoiga ndauga atia mari ohe memeri-ini iyo ile thigari iria marangirite na ni mohetwo tuge korwo ni riu mangiari na fengo neyo etagwo minyororo hindio mohetwo na minyororo fengo itiari improvised mari ohe meri-ini theini munene wa thigari agithie kumera ni guthukire na gukunja kwina kihuhokanio kinene meri-ini ino na ni uhuthu tugithira ithuo othe no ohe nake mundu wa Ngai Paul ari o muohe agicokeria munene wa thigari akimwira atiriri undu umwe no wama ndukareke mundu umwe aruge aume meri-ini ino ati agetharenja ndukareke aruge athito taro-ini turia twitagwo save the boat turia turumagirira tuhererwo mena ya meri ati no haica kamwe urenge mukwa ure nako akira muthigari hatikage mundu kuma meri ino ni amuri meri kafu noyo ekura no gutire mundu no mwe wikura. I will have to say this debere yanyu ati mathina no maritohe makuria na makunywa na maritohe bururi-ini na economy ithurano ciure confusion no gutire ono mwe wanyu ukora no meri kafu ikora. I remember rira twari thina wa corona I stood here na nigetha tuhinge kanitha rira twarirwo tuhinge na ngimwira atiriri Musa maandiko maugaga erire andu ake thiei mutare andu aria mwenao nao magitara o munene wothe agikora na andu ngiri na rira maumire bara-ini makira Musa atiriri ni tutarite andu itu othe na gutiri utari ho ndirenda gukwira gutiri hingo tari korwo ho ugukorwo ho riu no korwo hindi ya githurano na Januari imweri ni tugatara andu aitu othe na hatiri utagakorwo ho tauga na ndire hingo itagakorwo ho ndwagire kuga uguo na gutire hingo itagakorwo ho ona mweri uyu ungi ni ngakorwo ho ona wa kenda ni ngakorwo ho ona wa 10 no ngakorwo ho ona wa 11 no ngakorwo ho na mathina maria mothe ngutungana namo no meri kafu ikora no nie ndikora na makofi. I'm saying this because you have to be strong in this life. You have to be strong. You have to be strong. You have to be strong. How to tell you have to be strong. Na to go strong. Ne go to kata gari ho egenyo na ga pick up. Si ho si edagiri aremi. Si etago hard body. Because mo da body ko gari si. Nisani. Because si Nisani. No ha hadu the card ko hard. To ko ni Nisani tuwe. One hard body. Le moto akorogwo no ne muthuri muceke muraihu wetagwo Reverend Mureithi no ne agirwa menye ni hard body na ona ogwo ri hawe mundu no kuonerwa ka mundu kahuthu ogwo no iraga andu nie de hard body na mundu kana tararuta bara nawe unaingia kwa Uswahilini unamjibu kwa Kiswahili unamwambia mpiga ngumi ukuta humiza mkono akikuuliza ukuta ni nani mwambie ni mie mimi ni ukuta mgumu. Amen. Na mpiga ngumi ukuta na umiza nini? Mkonoe. Dada tualie shuko tale nyingi umuthi. Psalms 118 verse number 10. Psalms 118 verse number 10. Tualie kiria tafata topic kira tualie nayo sorry ni kuga tafarira ni kumenyera ukoro ma radio ni na TV ni ma ko utoshita tafarira. No ne tokiuge no how do we call it the topic? Today I just want to encourage someone. Psalms 118 the fully iganare 18 na muhari wa
wake wa 13. Yes, 13 verse 13. Akorwo hau ithuothe no tutwarane. Akorwo nduri na Bible, you can just be busy writing down your notes. No wandike notes ciaku na kana no ugithome screen ini. We have the scripture on the screen. Wandurumire muno. One hago turumo ndogota kugate wandurumire muno. Asa na ngo turumo muthuri kayura turumo kahora ati wandurumire muno. We aria wega ta mundu guturume. Wandurumire muno. Wandurumire muno we. Nigetha ngwe. Atia. Wandurumire muno. Wandurumire muno kunduruma muno. Nigetha ngwe. Na ndio weta katagwa ndethe wiki atia. No wandurumire muno. We. Weso kira ndo hau mundu wa Ngai. Wandurumire muno. Nigetha ngwe. Na tondu ndu ucio murigainie nake kana ni mo waturumani no wega kono mwire ari we. Wandurumire muno we. No wandurumire muno. Ona korwo tiwe ne arogamirire aria me Naikuru, arogamirire me Murang'a, arogamirire me Amerika, arogamirire me Asia. Oro tocio muriganio mwire ni wandurumire muno. Ni wandurumire muno. We. Ni wandurumire muno. Okienda kwe. Nigetha ngwe. We no wendaga kwe. We no ke ujohore microphone ino ya. Na rekia na giturumi to hii microphone hapa. Do heragie. Good. Imagine mundu akumireire na Kenya mutagiki. Na ne koina muraina hamwe praise team thutha. Na turuma ni muno makona thutha. Ona ngiko kana mukarimani ataru hawo ikaira tene guthomera no we na giturumi. Nie na nie ndiramenya kiho. Ukaigua kwa. Mukogo mwathie mahoya ati mwena ka fellowship gakohoya hamwe na mugekira na nguo na mukohaita mbaya to mwena kaundu murarogamia mbere ya Ngai no mwe wanyu ena giturumi okaga nakio mahoya ahithete oguo negetha aguturume. Undu uria umakagia ni ati Kaini mena Habili. Kaini erira Habili ukamugunda undware mugunda muru wa ngakuonia haria nemaga na ngakuonia irio cia kuria irathie. We no rarutire mburi haria irakenerwo na igongona kuriretikirwo ukanguonia project. Habili ayoirwo ni wendo ati twathina my brother, twathina muru wa maito no ndamenyaga Kaini ena giturumi na thutha. Ukigatuarana na mundu kana ni muru wa ithe wanyu kana ni prayer partner, roraga wega akuite ki tondu akimurathie nao kana muhoyaga nake kana ni mwari wa ithe wanyu kana ni mwari wa coco wanyu kana ni mwari wa mama wanyu. Wimenyerere andu ni mehohire iturumi. O mugithiaga uguo no we urekora ni tuthi mbere ya Ngai riu na riro rehinga maitho no uriturumwo. Nikio Daudi arauga wandurumire muno. Na ti hanini ni muno. Ukigwa Biblia kiuga muno. Muno makiria. Katika ngeli ya mno. Kwenye ngeli ya mno. Hiyo ndio ngeli ya origins. Ama ni kivumishi. Hiyo ni kivumishi. Wandurumire muno ti hanini. Ndo sokie maandiko macio muthuri ucio kumarehete haria. Wandurumire muno. Tutige thome. Wandurumire muno. Nigetha ngwe. Ete Jehova Ni akindeithie. Ni akindeithie. Jehova aromuteithia. Ariothe maturumetwo na mana turumwo na makueirwo iturumi. Ariothe meguturumwo wiki ino ona mweri uyu oritwo riria witagwo o haria uri o haria uguturumirwo Jehova arogiria ogwe. I love this scripture. Wandurumire muno. Ndigwiciria thiini wa ciana iria ciana ciarwo ni atumia ko mundu anona ruo taro ria rwonirwo ni Daudi.
Daudi arutire guturumwo akĩrĩithia arorete mbũri cia ithe ũguo nduba ĩgacomoka gĩthaka na ĩkaguthũkĩra kori ageka mathabu makũrĩa gũthi kwĩra ithe kori karĩ akamĩorota akamĩra no wanduruma mũno we no nĩ ũkuona akaguthũkĩra nduba agamĩtunya kori akanyita ngambushu akaihinya ĩkarekia mbũri akainũka nayo tondũ reke ndĩmwĩre roho wa gũturuma gũtiturumagwo anybody aca gũtirĩ mũndũ wĩkua kinya mũtagĩkia kuĩire mũndũ o ũguo aca gũtiohagio ona kuohio raigua kuohio gũtiohagio anybody. Even criminals have their customers. Even thieves, they have their projective customers. So me take IVT, ideal victim types. You can be an ideal victim. On a rape, putire pako anybody. On make that company piece in Mararago. Okay, Monsieur, Oria, Monsieur, sir. No thikiriria mohoro-ini mothe maria mathomagwo TV-ini na maredio-ini oiguaga mikora egwithaite na matharaita mahinya negomeire bengi imwe itura-ini ria Nairobi kurerikana ati mwe mana mishinga muthemba wa AK47 na G3 ni mahotire kuingira na meyohora na kimanjika kia milioni 90 kiroko gia guthera umuthi nduri hindi ukaigua ati shokora cia githura-ini igumeirwo thaa 10 ni mikora ethaite na mishinga na ya maforangamu gutiri aha ta imagine aisia cia mishinga magithi kuia mahitukaga haria shokora makomete tondu ti customer ao they are not bothered by them kogo kuri andu matari na wira nawe na kuri andu mena wira nawe ndirenda gukwira o uguo ri at your level kuri andu bothaga. You bother somebody. There is somebody somewhere bothered with you. They know how to MUNO. Let me tell you, muthigari wa traffic gutire kiuriaga ya kuria we maguru. Matoraga marugia andu mamahitukagira hau. Ndari utwaga kuria we maguru. Ha bambuini ha ni ho maikara. But then ndenda kumera metige guikaraga hau Wednesday. Ni marasikia andu mageuka ngwataniro maikaraga na gora kianda admin waambia ondoke hapa wakana huko chini leo maikaire haha bara maroga magaire tu na thuru na anake gutire oge kuria ona ngeithi kojo kimageithia matigeithie kakameka oginya rire ogoka na ngari hau ni hohorori matigakurugamire maguru na wenda gukorana no na traffic police karwege edia gari hamuta ulizana yeye kitu ogerago hau ndaitidana na no riro kaingira gari ne wage na hago turumuo no wage na hado hage turumuo. I'm taking you somewhere riri ari othio tari undu ohana. Sometimes some people will not be bothered with you. No, ogatheria ori onacio manyuaga ngamu destitute na matare na kirigiriro ne makomaga manyitete guru yake bekaioni mo guru mwenzake dageyone ndo amesiga no sniffer mwenzake no ehore na yake kogo nage komaga nyitete yake. Don't think that you don't have an enemy at whichever level we na ndo maguthuire. No Daudi arauga atiriri ni wandurumire muno kunduruma muno ukienda ngwe no kainia ndeithirie ngainia kindeithirie ale omathomaga Bible githio thome chapter iyo kuma 18 oikoroke nayo. It's very interesting. Daudi akoragwo akiuga atiriri ndarigiceirio ta njuki no ciothe ciahanire ta cioragwo ni mwaki. We Jehova ritwa riaku nirio ngwirahira ni wandurumire muno. You know,
I'm to give you hope. Andũ aingĩ ũrona haha ũguo mahana tiguo mangĩhana. Angĩ nĩ mĩaka mĩte maturumĩirwo handũ. Yaturumĩirwo handũ. By the way, ndĩrakũra ti ũramũrona tarĩ itherũ. Kuma rĩrĩa ndanjire kũhunjia mĩaka 30 rĩu. Etaraweka kuma 1986 nginya rĩu nĩ mĩaka igana. Rĩrĩa ndanyitire microphone rĩa mbere ndĩ mũyuthi mũnini. Tacio mwe maha junior youth. Ni miaka ngapi? 36. Mwe mureciria tiga ne guturumwo ingiriha. Igitheti kire na chopa. No no waikaranga o ikarete na nduri na oru. Ukona muro ithe wanyu okete o ukahora. Andui na oru ukona mundu na ti hanini. Ne guturumwo muno. Muno ugaturumwo muno. Ginyoka kinya handa udi kuga ai. No andurumire muno. Kwaja rere, kwaja toko nduruma, nduruma muno ri, wendaga ngwe. Ogo intention ya aturumi ni ogwe. Yani re, on toka brother, ukatuhujie. Ona ne kabarere, tondo kire mbere yakwa ri, ngiguturume ngweherie, uthenge. No ri intention ti gukweheria ni ogwe. Ni maris. Kogo ni mundu narago turuma akona ndona gwaga guturuma ringi akona nduragwa akongerera ringi akona nduragwa ona nduragwa guturuma riu biu nginya gakorwo thi. And I'm telling you that Bishop Muthe aturire akora ndo mamutugutanagio na magatindio thi. Andu aingi na iheo nyingi na thaka nyingi cia iretu cingire na thuri citingigea tondu mundu rungie niwe wonekaga. No riu haria mari methi matingigwo matingioneka. Neheria within visibility. Let me tell you something. Reria twathiaga sorry. Ko ndigwari ndeto ciakwa. Ni private hanini. Aria mathiaga kurutwo kuhuthira micinga, huthire acio. Mimi sio hapo. Aria mathiaga kutiraino micinga, they know. Gutire mundu uri waigirwo target ithi. Su kai chini vizuri kwa mundu ngikwa ikare yangu. Ukauna kogwa riu. O mundo wa mthemba ũrĩkũ ũyũ? Wanduruma mũno we. Kũnũ kũ nduruma onaku. Nĩ mũrona mũraithe itũ ũcio ũguo akomete. Andũ arĩa maturĩinagwo kũratha mbara gũtirĩ ũhotaga kũratha target ya mũndũ ethĩ. Unless oke haha eta crossrange akũrathĩre haha harahu gũtirĩ target. Target yothe ĩkoragwo ta harĩa gĩtĩ kĩa bishop kĩrĩ kana kuma hau he gatĩ karĩa ka interview kana haria hate ya federa ya Kenya hau niho mahotaga kuiga target ya go shoot tondu ra shoot ura mundu aigana na ambagia go shoot mundu kuma handa kwambata. That's how you are trained to shoot. Riu ri angikorwo niyo target ya mundu ngikwenda akuhikie rugama brother ngoma niyo ungikorwo urungie ni ukuhika koguo the best ni uturumwo wehere haria maitho makinya kuona na nekio andu aingi matangihika me haha tondu ni maturumirwo muno nginya makegwa. Target ikigwa thi kuri andu mangihura biashara muno uka brother o ringi ukoro ringi na biashara ihuragwo na moko na wira ucio urutagwo na icoka no gwetho cionire orongie ndungiruta wira na makiplan guguturuma maguturuma ogwe negetha utigwo thi omathie. Andu aingi haha ni aturume, but I have come with a message. Wandurumire muno ukienda ngwe no Ngai ni andeithĩrĩirie. Ndariria kinya hunjia arĩa maranyijigua me muciĩ na ta imagine kiuga ahunjia maranjigua me muciĩ. Tathikĩrĩria ndauga atĩ inyuĩ kamũtana nyita ahunjia maranjigua me muciĩ nĩkĩ kũgwa kũrũndwo ahunjia maranjigua me muciĩ tondu ndangĩhota gũkĩra athi kanitha nĩkĩ nĩ gũturumwo. Ũngĩũria ũhoro wa gũturumwo Bishop Muthe no akũhe ũhoro. Ũgaturumwo ũkahinga kanitha na ũgathiĩ ũtukũ nginya andũ aĩrio matigakuone ũkĩmove. Na nĩ ndĩramenya ndĩna ahunjia maranjigua me muciĩ. Ndĩrenda kũmera hau mũrĩ nĩ safer tondu hatingĩtangĩkĩka Israel. And sooner or later merikebu no ekora no ministry dekora no kanitha wahingie no huduma thĩinĩ waku ndĩathirire ayahoka rĩngĩ mũndũ wa Ngai no agũtigire no anointing ndĩathirire ayahoka wĩ ribaribe nĩ mũndũrũme wagũtigire but you are still a woman.
gwatigirwo ni muthuri gwituika ni kiriu atake kuira utumia waku you are still a woman. Oh yes. Mundu moru no wagukua nginya utumia agegutiga na kuwe your ladyhood matters. Teru tukio kimumagirwo kimuthaitha ka njokeria tu kafona ogithina ciana no kindige ndi wa mutumia I got the kindu akuire you are still the same lady wonetwo ni ura wakuheire mwana no guturumwo waturumirwo tu na Jehova akegirio kwe tondu aturuma ni kaida mahete hoti wa kuraga no maguturumire ogwe and at the fullness of time I say at the fullness of time no karoga mareke you will stand again. You will stand again. I love confessing this. You will stand again. Oh yes. Bishop Pius Muiro ato hiro kana hede mahando makoborete nyumba ya kanitha emoigirist mutana mumenya inywe yari nyumba ya mujaruo okira kehiga to matire hete agicoka agicemana na bishop magiuka guthi kuhoya akimera mimi kusafunga na agithie ndenda imagine muthuri uyu ukite na arumiririe ati haria muthomagira wakora kuburi igiri na utire kindu githoni toconoretwo mbere ya andu mego gutamburite ungenda kumenya thoni cia guconorithio mbere ya handu gwituite uria wi gwiji thoni cia guconoro he mundu gwitamburite hari we uria wi muru uria meja wenda kumenya uria meja uigwa kwira landlord umenifika ko meja okete na mundu meja okete na mundu amwendeirie guoya uria muru muhiki akonithia muhiki ni meja uria uiguaga muhiki nginya getekira makarare rucimiri magoka kongethera murango landlord amuturumete ureta kuburi igire nyambe atigana na muhiki amuhithie ambe thikora landlord umenifika ko landlord umenifika ko ona ithuĩ tũngĩiyũrwo nĩ roho wa meja ũmũthĩ andũ othe magĩtinda magĩtũturuma no tũmere sasa mumetufika ko nĩ mũtũturumire mũno yani o rĩrĩa wĩna mũhiki araga kũhingaira nĩkĩ bwana jana hakufunga nĩ ũndũ ũcio ũrakũruta atĩa when you have an opportunity hena mũrango mũhingũre mbere yaku nĩrĩo aturumani monekaga ungĩkorwo ũtarĩ na any vision or any agenda of growth ndwĩhingo ũkona aturumani nobody cares about you until you have an agenda, until you have somewhere you are going. Nĩrĩa aturumani monekaga no ndĩramakagia nĩ atĩ niĩ kwanja ndanatũngana na andũ sorry karogono kau ndikũmũhera TV nĩ tondũ wanda ũiru na njambanio no ndanatũngana na andũ maica maku magakwĩra nginya meciria rĩu nĩ ndakinya o nĩ gũturumwo muthenya ũyũ ũngĩ mũndũ ũcio ũkĩmũhũrĩra thimũ akaga kuoya kana gacokia na text I'm busy I'll call you back no ũrĩa mũratiganĩrĩire ona ũgĩthi toro ũraigua to ũkoma na iratũ nĩ irĩko na mĩbango nginya ũkona no nginya yani nginya wĩmĩrĩ gĩtino gacimairaga ũguo na ũrĩrĩ wĩ wiki ĩkagĩa ũguo ĩkũria gũgakĩarĩ Ngai irekanĩro ici hingĩrio rũcinĩ rwa thaa 5 kahũra ndĩraria thaa 6 ndĩroyo thaa 8 I'll call you back I'm busy kuma hau thaa 9 ĩkahihinywo ruo totia ĩgakira muthenya wa kerĩ ũkĩhũra namba yaku nĩ ndindĩke kwa ngoma kwa ngoma ĩyo ndĩkaingĩra harĩ mũndũ maronanire aramwĩra mũirĩtu ũcio mwanake ũcio mũthuri ũcio ti mũndũ mwega na tũtũirio nĩ andũ thĩ tũngĩathire tene tũngĩombũkire tene amwe tũtingĩrĩ haha
ona fellowship no kanitha ndukithikire na kanitha toyo ngire gathenduru no ni turi aturumi maturumaga no ndina message kurio ni wandurumire muno we na wendaga ngwe no Ngai ni andeithiriirie ndacemania na muthuri umwe utuko haha Kasarani thite kuna ndagitari ungi murata wakwa murata witu na njogu wa Kani twakinya muthuri ucio akiuma nja agicoka agiuka akiuga whose car is that tugicira hihi arendehererio ngimura ni yakwa akijira ni ngoretwo ngienda ngari ile muno I want that kind of a car ngimura no nyendie ni nyendagia hindi yo ndina bata na mbeca ndona ni Ngai woka Ngai ino ni ragurwo ngimura ngari yo ni ndamendia 2.2 akijira no Dakwe 1.9 take it or leave it. Gemura here akija no. Ask people about me. I never negotiate. What I say and do. That's me. So take it or leave it. Daddy Magiona, take it. Give him 1 hour, take it. Akira waiter. Give me a piece of paper. Irata dinere ya biro ya counterfoil. Tukiandikanira agreement irata dinere. Agisaina, daktari murage agisaina na gari akicha kile kile gusaina akenyagira sakigiri. Imwe ya magana kenda na ngia magana kenda. Aisha akijira tiriri. Young man, do you know now you're occupying someone's car? Toa vitu zako kwa gari yangu. Gehora thimo musie. Sene take neanira ngari yake tondu na telefoni yetagwo ng'ang'a kim thaithano cio tuku tugithamia indo ngari ire ni yathie ni yagurwo na ndina ceki muko tugithamia kiinuka tugikoma thaithato thaigire cia rucini ngigwa thimu tu gioya muthuriruka ni I'm telling you I never bargain. Need to go to I'm not in a class. I'm not a student. Maybe I did that. Rosini akihurira ayo iro ni harakija muthuri. Ni uraire wega. Ndokirai. Ndakora ngari ngeni gwakwa i. Andori ora yukite nderwo yaku. Na ni oranete. Na ndakihura ngira ratera na maranjira ni kugura. No nie ngari ndiraguraga ona nie ngoja tha ici ndina my sister murwaru muno arenda mbia nyingi muno ona ndirahoya ndu teithio makirugame na nie riu ni ndaguthaitha na gitio kinena muno muhunjia ukawe ngari yaku na unjukira na sekicio kigwa muthuri ucio nduruma ni andurumire muno gikira mwana kioria turari na gichokie oho gicamani na kumati ya thaririu hara Thika Road ayiro ni thoni kijira riu ni ndaigua thoni muno aya ciringi 50 uthi ugurira mama cukari no ndo wa thoni icio na woe ngari yanyu nie ndirenda ngari cukari kaingĩ nduonagwo kĩingĩra rĩu ngikĩinũka. Why am I telling you this? Tondũ ndamũrora ũguo kwanja kuma haka mwena gaka nĩ andũ manerirwo maũndũ kĩhwainĩ kwanja ngĩregera hao ũkoywo ũguo ũkamenya harĩa watigĩrwo nginya ũkahũrĩra mũkũrũ thimũ gĩcagi ũrĩa maũndũ maracenjia vindu vitĩnjanga na nĩkũracenjia narua mami o hau gatagatĩ-inĩ kau ũgaturumwo nginya mamu wanyu ahũra thimũ ndĩngĩingĩra tondũ harĩa ũrĩ nginya netiwaka ũtingĩkagwo handũ hatarĩ netiwaki gwakĩa ĩyo gĩtũkanaga na brother ĩgakũhenia
ora koragwo engineer kana nĩ ndagĩtarĩ Kenyatta. I'm a doctor in Kenyatta. Ukiuka Dr. Plaza uthi urorete oguo nuku na andu arikitwo Dr. Kamau nuku nuku thondekanagira na akohe namba kwa Dr. Kamau. Muthenya uyu Moniki ukihura ati hello tini ndagĩtarĩ uga hello kuguga muoyere wiki ukarega ndagĩtarĩ kuguga hello ndikorete moyaga na haro iyo ararika tatari kuguthuka hello akama ndagĩtarĩ kuguga ti ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ uriku ti Dr. Kamau wa Kenyatta ndiraria nake asa yo no ahitani namba ni nyendagia mahiga ndarugo wecarie ndagĩtarĩ no raire Moda baginya korora thimo yake ringi kana okwete ya mundu enda maiga utuko arare ndagĩtarĩ I'm an advocate mimi I'm an advocate of high court hare kajerete oguo shiro kunathira county done ona ndiria kurihia ene rigo fi weroka geroka kuhura uthimure uraigwo kiurio gaku karare kagotoka na handiko ngamuria tiki ngamura wakiri akira wakiri atwakiri ayandore maduru makete muno ne durumetwa we makenda ngwe no Jehova nianyitiriire arioth meha maturumeto ginya wira-ini mukarutithania wira na mundu akona tora perform better akagira waficiri angĩingĩra nene aguturume oinuke ona kũngĩkinyĩrĩra nĩ ũtindĩkĩtwo nginya ũgakinyio thĩ Jehova no egũgũtirĩrĩra ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ ũyũ na nĩkĩo atĩrĩrĩ Reverend Mũrĩithi tiga nguonia handũ heho hanini o hau ũrĩ wĩ kĩ-inĩ ũrathoma kĩ-inĩ Thaburi cigana na 18 verse number Nathoma verse 6 oyo verse 6 Jehova mwena wakwa taugai ũguo ndĩrenda arĩa me mũciĩ maigue Jehova mwena wakwa ndĩrenda arĩa magathiĩ mbacĩ rũciũ maigue Jehova mwena wakwa ndĩrenda arĩa mena arwaru thibitarĩ maigue Jehova mwena wakwa ndĩrenda thũ ciaku iria cikaire na handũ ciigue Jehova mwena wakwa ndĩrenda arĩa mena iturumi cia gũgũturuma maigue Jehova mwena wakwa Jehova mwena wakwa so ndingĩtigĩra mũndũ rĩ nĩ atĩ angĩkĩhota kũnjĩka ate mũndũ rĩ nĩ atĩ angĩhota gũgwĩka reke nguonie ũcio Daudi akoraga atua ndoĩ ũrĩa mũndũ angĩhota kũmwĩka reke ndĩmuonie mũndũ angĩgwĩka mũndũ no akũnyite ũguo na akũhũre ngeta wega mũndũ nĩ mwĩtĩkĩrie kũu na agũturume na iru muno acoke akũrekie thĩ wega na agũkinyie hau no arĩkia hau ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩgũtwara tondũ ndangĩgũtindĩka makĩria oh my God aca yo na ingĩkinya ndangĩthi na thĩ rĩu aca koguo ũrĩa wothe mũndũ endaga na mũndũ no kũmũkinyia hau Bishop Muthee marĩkia gũthũkia ministry marĩkia gũthũkia kanitha marĩkia gũthũkia bũrũri marĩkia gũthũkia mũciĩ marĩkia gũthũkia relationships marĩkia gũthũkĩria mũndũ wĩra matigaga nĩ wahinga kĩrĩa andũ othe maugaga nĩ acokire angĩkorwo andũ matirĩ marakinya kuga nĩ akuire marauga nĩ gũcoka wacokire thĩ mũndũ wothe mũcoku thĩ ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ tiga hau arĩ you cannot go lower than here no kuire no korwo wĩ muoyo rĩ you can never go lower than here ndũngĩkĩra haha nĩkĩo Daudi aroria mũndũ nĩkĩ angĩnjĩka ĩtokorwo no ndatuna nginyie haha arĩkia kũnginyia hau rĩ hau no kiugo kĩake kiugagĩra thũ ciakwa mũtikangenerere mwanyone ngwĩte tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩ thĩ nĩrĩo ciũragia hinya mũno hena kanda ciho reke ndĩmũbundithie hanini ithuĩ nĩ ithuĩ tũhĩtagia nĩ kũriganĩrwo nĩ Ngai Daudi arauga ingĩtigĩra ũ na Jehova mwena wakwa gũkorwo mwena waku rĩngĩ no mũkorwo mũtirĩ nake get me well no akorwo mwena waku
no nyite kiugo mwena waku ni mwena ti thiini tikana mwana jigwa badada mwe haha rĩrĩa tũreka mitha ya kanitha witũ wa Gathoreki he handũ tugaga na nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake nĩ moĩ mitha ĩyo na nĩ ũndũ wake ni kwa njia yake pamoja naye na ndani yake hiyo nĩyo mitha ĩrĩa twĩkaga ũguo nyita haha no Daudi akĩaria hakutaja ndani yangu muthikĩrĩria haha ndĩmũbundithie ũmũthĩ inyuĩ aturume by the way mundu muturume tane nyoni naguo koguo igai moko reke njũrie wa dada njĩirwo ke njĩirwo tu nĩ ũdada njĩirwo nĩ ũdada arĩ ithe witũ mundu ramenya mapapio bio nie ma ingire na muciĩ tiga ndaturumirwo nĩ Nyambura nyoni naguo koguo heke Nyambura kĩhandũ heke Wanjikũ kĩhandũ gĩa gũturumire na nĩkĩo gĩaturumire relationship nyoni atu nyoni atu menya niĩ ndĩ ndungata ya Ngai ndona Ngai nĩona nĩ ndĩronera Ngai tiga nĩ gũturumwo ingĩrĩ mũthiu ĩno wa nginya mũkorino witũ Ngai ta imagine ona matiretigĩra kĩremba they don't fear even the tabernacle yani ũgaturumwo ate biyo mũno yani angĩrĩ mũhiku no harĩ oke irimũ thengio mami heke wa irimũ kĩhandũ kĩwambũi kĩhandũ kĩayumĩririe tu gĩgĩturuma we ndũrona na thikũ ici tũreka mohiki mangĩ Facebook moritũ ũcakorora mũthenya ũngĩ nĩ divorce nĩ gũturumwo nĩ ũkũigua waturumwo we nĩ gũturumwo ndareke inyona rĩngĩ arĩ ithe witũ korwo mũkũrinũ nĩ oya mũndũ renda kũnjĩra niĩ bishop reke ngwĩra na ingĩrĩ na ciana 4 kambere kangĩreka 3 kangĩrĩ form 3 no ituruma baba nyoni yaitu oya tu Ngai nĩ ekuona thengio arĩa maroya amwe nĩ gwĩtua na reke ndĩmwĩre kũrega kuoya kũu we arana nĩ wenda gũtinda thĩ niĩ ndĩrenda kũrathĩra moko mau ndĩmũteithũre harĩa aturumi weka hiyo mikono juu weka hiyo mkono juu mwathani arona moko maya na kũrĩa mwana turumwo mũgathiĩ thĩ thao cia ici na ũmũthĩ akuoya kũrũgamia rĩngĩ Ushane Jehova ũkorwo mwena waku hau nĩho ndĩrenda kũmabundithia ũkorwo mwena nĩ kuga atĩa ũkorwo mwena ndĩrenda brothers wandugu me haha moi kũringana kĩo gĩaku kuma rĩrĩa waingĩrire Nairobi atĩ matigane iturumi ũngĩrĩ na matatũ ciaku bara ũngĩrĩ na building nyoni na guoko no ndĩrĩ ho ndũrĩ na building nyoni ayu wega arũme atĩ nĩ ũngĩrĩ nginya na mũciĩ nĩ ũngĩrĩ na no Ngai endo nĩ ikarĩre maoni nginya mũtheri icandi ndanaturumwo mũno na mendaga ngwe maturumire mũno na mendaga ngwe no Ngai akĩgiria ngwe ona hunjia arĩa mwe mũciĩ makanitha mathirire manĩrauge nĩ mwaturumire mũno na mwendaga ngwe no Ngai nĩandeithĩrĩirie yagiririe ngwe huduma no yathirire but the anointing is still there ũndũ wa Ngai ona arĩ irima njamba ciho ciakuanĩire kĩimba igathike cikuĩte kĩimba ũguo igathike ũrĩa andũ manyitaga mwĩrĩ ũguo mathiĩte magatũũra ona Jesu mũciĩ asa matihiũhaga nĩ kahora makainagĩra mamohikĩra megũkũ thĩ magĩthiĩ kuga kwa Jesu makiumĩrĩrwo nĩ thũ mwena ũyũ makiumĩrĩrwo nĩ andũ nĩ mĩguĩ na mbara indo cia mbara iturumi ikiumĩra makĩmenya haha ũrĩa tũgwĩka ũyũ mũkuo nĩ mũkuo rĩndĩ matirondoka mangemwe makĩrekia ũcio mũkuo magĩcomoka ona magũrũ no kumbe harĩa mamũgũithirie nĩ harĩa Elisa athikĩtwo
Elisha atindikitwo hau na tondu ndwetene matithikagwo irima iriku mahindi make makauma na iguru kiimba giki giguthiaga guthikwo aya mora undu uria wamamakirie ni gukiona thutha wao ona kio giukite gitigakue ringi kirehanite nao macokage kumenya rita ati haria mamurekirie ni haria Elisha athikitwo ndenda gukwira gutire mundu kahota gukunina agikora mahindi ma Elisha ni marutire wira me makuo gutire wanyu gakua athirekerere mutigathinekana mutigatekemana mutikaharagana ona makegeria ri mahindi manyu no makaruta wira. Ndirathikiriirie tondu nyine murega guthikiriria maundu maria mega mwendago maria moru. Ndirathikiriirie muthenya Jomo Kenyatta akiaria muthee we mwene speech ya muthee akihingura muhano wake uria ukoragwo nja wa KICC. Ni muheke muhiano kia muthee aria mutamuonire muthiage hau ahana oguo ahanaga oguo ndani ndionire muthee muoyo ai hau aikarite thina kibuti kire kiragana na mukwanju anyitete o agioka kwa inaugurate muhiano ucio ri deputy president kana head of vice president wake etako Jaramogi Oginga Odinga ona mwene jo muchakorire muthuri ucio wari githungu kiega muno Jaramogi Oginga Odinga na riu ri ndie ni kimekanite icio ndikumuhe ndiwe icio ndiwe ndikumuhe musene no matiare ha otogu orono no muthi na be mwena igire mahana ri history repeats it serofu it repeat it serofu mahaneti otogu orona ona irumire kainiti ndoigai nie ndiraiguire na mariko ndiraiguire na mariko ndera gaka gakwa kira ndauga maitho nyone ona murumanene no umwe reke ngwire muthuri ucio ne murakaru gatagate ka cigo iria ciothe rigie nditu agithomera deputy wake ri augire hata nitakapo kufa agucira hawa ridita munabii na no nyende andu a IT mwethe kanyamu kau murengeti muthakire andu aya ati hata wakati nitakapo kufa mifupa yangu itaendelea kutawala Kenya. After kumako kwa kwake 1978 2013 mifupa yake ikaapishwa kuwa rais. Ikaapishwa kuwa rais na hata sasa mifupa ya mzee bado inatawala Kenya. Ona korone atindikirwo ni murimu nake tindikwo nege kuo nginya akegwa ndathirire he still